wa kuma kuria macira ma Kisomo. Forgive us. Na iragwo kediga kuhũthĩra thimũ mĩhũthĩre kediga kuhũthĩra thimũ tuaga haha nĩ ndama na twaragia carũrũkũ na nĩ kwaria carũrũkũ yes na nĩ wega ikinya rĩrĩa arakinyũkirie tondũ nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ twahoya mũhera na arauga twahoya mũhera nĩ mĩario ĩrĩa twakorirwo tũkĩaria tũrongoreirie the first family yes and of course Mama Ngina Kenyatta na biacara ciao na nĩ ndeto yakorirwo ĩgĩtindĩkwo na njĩra nene mũno no kũringana na niĩ that is a wise move to the deputy president tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gwakwa itangĩkorwo nũgamĩte ndĩ ta kĩongo kĩa mũciĩ ũcio nĩ ũkwaragana Kisija thĩna mũtũrĩre rĩ nĩ wega Sam matua mamwe woyaga na matua maya rĩ kaingĩ on the convenient time ukora matua nĩ marani favor kahinda-inĩ gaka no waikara thĩ wecũrania rĩ na mũthenya wa ira nĩ ndĩramũthikĩria Kisija na nĩ raugire atĩrĩrĩ niĩ nĩ njikarĩte thĩ ngecũrania ngona nĩ ndahĩtirie na andũ akwa nĩ mahĩtirie nĩ kwĩrekeria mĩgwĩ kwĩ Mama Kenyatta na Mama Kenyatta rĩ namenya Mama Kenyatta she is almost arotakagana yes na kauga ucio nĩ ũndũ wa mwagire gĩtĩo nĩ wagire family ya first president gĩtĩo na rĩu Kisija ũhoro wĩ haha mũthenya wa ira mũndũ wĩtagwo Wachira wa Kĩago nĩ araiguire mũnini wa president aruta mĩario ĩyo araugire nĩ ũndũ wa gũtũgĩrio Kisija yes no nginya Rigathĩ wa Gachagua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ no nginya arute mbũri ya horohio tondũ no nginya ũhoro ũyũ wĩkwo atĩa ũhorohio tondũ nĩ ũhoro mũritũ Kisija nĩ ũhoro mũritũ tondũ mũndũ ũmũhĩtĩire Kisija rĩ na the weight ũritũ wa ciugo iria ciarutagwo nĩ atongoria amwe arĩa makĩrĩ thutha wake na ũmwe arĩ we nĩ augire we nĩ ahĩtirie na nĩ augire we nĩ athikĩria athuri a kanitha nĩ aratĩki mataro kuma kwĩ mũndũ wothe araugire ndagĩka ĩno rĩ we ndaria mũno no gũtũnĩra athikĩria makĩria na hena araugire kwĩna rĩmũruthi rĩretio nĩ atongoria amwe a gĩcigĩrĩra kĩa Mount Kenya nĩ araugire atĩrĩrĩ ndangĩthũra ũkinya hau na nĩ wega tondũ nĩ arambia kũhĩmbĩria atongoria othe arĩa magũire arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na kũu nĩ kuonania ũtongoria na gũkorwo we nĩ ũronekana nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gĩcigo kĩu na sometimes nĩ njugaga kaingĩ mũno makĩria he responsibility ũheagwo ũkamatua by force by fire tete ũhoro wa kũmahatisha kana ũkauga kĩ ĩkabidi ũmatue makĩria na ngwĩciria ikinya rĩu rĩrakinyũkirio nĩ deputy president rĩrĩega no ũndũ ũrĩa wĩho na weterere no egũtũngio mbara nĩ atongoria aregani na nĩkĩo Joe Nyotu yes senator wa kũrĩa Mũrang'a no marĩ arahũka mambie kuga ciathire ciaikũrũkire ona tũtirenda maũndũ macio ona tũtirenda ngakĩ ũguo maikare mwena wao marekeire tũikare mwena witũ ũguo oria kwagĩa na ngucanio na gũkĩgĩa na njatũkano ya Jubilee A na Jubilee B kwĩna Jubilee ya Sabina na kanini kega na kwĩna Jubilee ya mũndũ ũrĩa wa kũrĩa rũgongo Jeremiah Kioni ni rafiki ya Njagua Njoroge gũkĩgĩa na njatũkano ĩyo na ngwĩciria Rigathĩ wa Gachagua ũndũ wa mbere gwĩka rĩ nĩ kũgeria kwĩra kanini kega na andũ ake rĩu niĩ nĩ ndĩretha ũiguano wa andũ othe mũtige kwambĩka mbara na Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ tũramũbatara by the way nĩ kĩcoke njũria between Rigathĩ Gachagua na Uhuru wa Kenyatta no ũrabatara ũrĩa ũngĩ makĩria is the deputy president arabatara the former president hakuhĩ nake tondũ Kisija rĩ tuga ũhoro wa mũthĩgi na tũharĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta korirwo akĩhurũka wĩra na rĩu mũndũ ũtagwo Wachira wa Kĩago nĩ atĩrĩrĩ ona ũhoro wa mũthĩgi ũyũ rĩ no mecũranie rĩu tondũ mũndũ egũkinya handũ wĩ mũndũrũme Kisija uga ni I'm very sorry na menya kiugo I'm very sorry mũndũrũme gĩkiuma kanua gaku gĩtiko gĩkiuga kĩhũthũ ni he kaũndũ kamwe njugaga nĩkĩo mami andũ arĩ cukuru na nĩ thiaga ndundu-inĩ ya athuri no harĩ o kaũndũ ingiuga na tondũ tũrarĩ nake mũthenya wa ira angĩrarĩtie mĩario ingĩramĩonete no ingĩroririe kĩũria
tutaira muthenya wa ira nä ingäroririe kiuria but all in all ndikwenda gå tinda må no ngä focus ko nä ingäaria kaå no ndikwenda kwaria kenge mainie na thuri rugamira hau kaå mbara nendo harä å rekirie må guä ndikaå mbara but nä wega kwä ra atongoria arä a me gä cigo-inä kä a Mount Kenya tå korwo na å rå mwe tå korwo na å rå mwe na nä njugaga kaingä må no må ndå hä thä ndahå ragwo må no tondå kä rä a moranagia hä ndä ä yo niä ndendaga Raila nawe warä na William nä wanjindire koguo rä tondå gå tirä kä ndå kä ngä naguo mzee akatulia kidogo sasa wacha kumkanyaga sana wachana naye sasa koguo nä ikinya rĩega rĩa deputy president muthenya wa ira na Mount Kenya tusonge mbele na kuratuka the ball within må ndå wä tagwo Uhuru wa Kenyatta is for him to decide kana nä akuoya kä ndå gäetwo kä mbwera å yå na kå ragä tuä ka ndakwä ra å horo wa Njånyå tå wakorwo andema mä ario hau Njånyå tå raugire atä rä rä guoya wake må nene rä nä atä nä gå kumä ra andå acio wakorwo kä gweta mekå hä nga å iguano å yå wa Rigathĩ Gachagua na bamĩrĩ ya Kenyatta na mũnini wa president tũkĩkĩrete ũrĩa ira arugire atä rä rä nä twathĩanire wega nĩguo agĩthĩ kĩa mũtĩ wa Kĩciagi nä twathĩanire nä twaikarire ciugo cia gũturia ngoro mikuki na araugire atä rä rä tũtigakinya handũ hangĩ na augire nĩ athomete na rĩa ake na araugire atä rä gũtirĩ kĩrimũ gĩtũraga kĩharo rĩu nĩ ũhĩgĩte na naugire ũndũ wa mbere kĩrĩa arakorwo agĩka nĩ kũ embrace o mũtongoria wothe depending na mũrũgamo wake mwĩcirĩrie wake araugire mũico mũgĩkũyũ rĩ nĩ tũrabatara tũcoke ndũndũ tũcoke harĩa thĩ twĩcũranie nĩ ha twatereire makinya na hau nĩ ikinya rĩega nĩ wagweta ũhoro waku gathĩ twĩkanĩirie mĩcara ndaririkana ũrĩa mũthĩire kũrĩa Kasarani hau nĩho rĩu ngwĩciria ona kũrarakwo kwa bamĩrĩ ĩyo kwambĩrĩirie tondũ amũthĩaga e hau na ngwĩciria no wega tondũ nĩ oranire njugaga ũguo mũguĩ nĩ hau nĩ ũndũ wa makinya marĩa nyendaga gũkinyũkia but all in all kenda mũiyũru tuge ikinya rĩu nĩ rĩega atongoria arĩa angĩ me thutha wa deputy president nĩwe tũngiuga nĩwe wĩna gĩturwa kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga na ngavana Mũthai Kahiga rĩ agĩithĩka rũcinĩ rũrũ nĩ akoretwo akĩgeria na njĩra nene mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ agakorwo akĩmacokanĩrĩria na nĩ ameta makorwo makĩaria na manyuanĩre kĩndũ gĩetwo gacari nĩguo kĩndũ gĩagĩtwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ rũcokane tondũ Rigathĩ araugire atĩ rĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka atĩa tũrokanĩrĩra no rĩu ithuĩ nĩ tũhĩgĩte ithuĩ mbara nĩ tũraninire na auge nĩ aratarire ona atongoria me thutha wake kĩndũ gĩetwo irumi ũteti wa irumi na araugire Jeremiah Kioni karibu tuongee bas ndatũra kĩrĩ njega ndona mũndũ ũgĩtũka ka Davis mwena ũrĩa na ndamona ayugĩte kũhiũka na gathuti atũmenyithie ũrĩa arũme na mareganĩũka iharo-inĩ tũkorwo na Eddie Kinyanjui rĩa mũciĩ wa Nyathũna atwĩre atĩ rĩrĩ